andu aitu ukai twarie he maundu matarathie wega na ni jugaga ni ni nyendete kwaria maundu maria mataragio ni andu aingi na ni nyendete kwaria maundu maria andu aingi maiguaga guoya wa kumauga ni tondu madiri andu aingi mangiaria na madiendetwo ni andu aingi na ndire haha gutetera ma tondu mani itetagira maniyo iyaragiriria madiendaga kudifendwo ni mundu reke itwira ni uhoro wa matugi atiriri gutire hinde kungituika ati ni wiciragia thiini waku ni tondu murwa nyukwa ni murathime tondu mwari wa nyukwa ni murathime ugakirwo gugecira na hakiri ciaku riu we wagirire gwitandaiya we wagirire kuhuruka gutari na kieha we wagirire riu guikara hau uguo maundu maku moke maigitwo raini ni murwa nyukwa uria ngai ateithitie kana mwari wa nyukwa uria ngai ateithitie undu uyu ndirariria ti personal no ungienda kuutua personal ri onaguo no wike no ni atiriri hindi iria riothe mundu ageciria ati agirire kurorereria maitho make hari kiria mwari wa nyina na kio kana kiria mwari wa nyina ari na kio ni kwenyihia enyihagia kana agathima kiria we ari atuike tondu kiria urenda giki kioneku ukariganirwo ati giaku no gikorwo nginya gikinene gukira kia mwari wa nyukwa no gikorwo nginya gikinene gukira kia mwari wa nyukwa no ni tondu ni wenyihia na watu ati giki nikio gito hau niho uhingagira muturire waku guthie na mbere niki kigituma weciria ati ni tondu murwa nyukwa ni biological brother ugeciria ati nginya kiria enakio kiagirire gutransfer hariwe biologically andu aria aingi maugaga matiteithitio ni andu wao ni andu aria wa mbere they are over expectant na wakeri ni maiguaga me entitled muno angikorwo murwa maitu aratwarithia ngari ona ni yagire kungurira na ari nduthi werirwo no wakwirire gutire uwatho tocio uriho na wakeri murwa nyukwa uyu uracirithia ati ndaragutaithia ri kaingi andu aya maragio guo na mathia kuheana ndeto na kuria njari tondu brother yaku kana sister yaku agikuhio taithio ndawanikaga nigetha kirindi kimenye ri hau niho mutikagira advantage ukaumagaria ndeto cia murwa nyukwa ati ndaradeithia ndanjoyagira thimu ona ndaragia na ithue ona ki no ndurauga atiriri ni andeithitie ria mbere akandeithia ria keri na akandeithia ria gatatu ni nie nemetwo ni gukinya makinya maria magirire gukinywo nigetha nyonjorithie kiria anjikiirie andu aya matithia kuga na kuunja uria mekitwo wega maugaga orita rimwe tu riria wa fail kiria ekwendaga niki tondu andu aya ni metikitie they are entitled to your success umuthi ni ngwenda gukwira undu umwe andu aya ri tutingihota kana ni gitumi tondu wega uria wekirwo ndwekeirwo theri-ini ri ni maiguikaga muno riria mekwaria no uhoro wa ma ni atiriri ungiikario thi ni mwene uhoro kana ucio uraakiuswo akwire maita maria ageretie akwire mateithie maria ateithitie no wikunye gutumenya atiriri ndeto cia andu maciaranirwo ri ndeto cia ari na ariwa nyina a nyina umwe ri ni wagirire gutiganaga nacio ti ndeto ungeitheria amuriri kuri maundu maingi muno mekagwo na theini utoi kiria waigua ri ni statement igiri kana ithatu ciaheanwo ni mundu hatari na kureka uri ungi aheane mwena wake na hii no ende kwaga kuheana tondu hihi maundu mothe to nginya marehwo king'ang'ainia ati nigetha riu witikie de right kana de wrong no ni ngwenda kwariria andu me hau na mbeu njithi na especially generation ino twinayo umuthi wendwo mbitwo uhane murwa nyukwa utonga wa mwari wa nyukwa ndũrĩ hĩndĩ warĩ ũgatuĩka waku utonga wa mwari wa nyukwa ndũrĩ hĩndĩ warĩ ũgatuĩka waku ngai akũmbire na agĩkũmba na indo iria cirĩ ciaku na ciĩ moko indo iria ciĩ ciaku ciĩ moko korwo no ũtige kũrorereria maitho maku harĩ mwari wa nyukwa kana mwari wa nyukwa no wone wariĩ wa thĩ thĩ ĩno nĩ njariĩ mũno na wakerĩ ũngĩgateithio nĩ mũndũ ona arĩ agũteithie na gĩciko kĩmwe gĩa cumbĩ wagĩte wa gwĩkĩra gĩtheri ũrĩe ũgatũra ũhete mũndũ ũcio gĩtĩo ti tondũ nĩ arũgamĩrĩire muoyo waku no nĩ tondũ he mũthenya agwĩkire wega agĩkũhe cumbĩ irio ciaku igĩcama ũrĩa wendaga icame mũthenya ũmwe tu ngĩrĩkia gathĩna gaka kaingĩ konekaga nĩ bamĩrĩ-inĩ ciothe in general no ithuĩ ta andũ a gĩkũyũ-rĩ nĩ tũrĩ ga problem na indo cia andũ aitũ kaĩ ũtangĩtĩkĩra
weteki ate ngai agikumba akumbire na agikumba na indo ciaku ni hari utari wamenya hari aciri wega na ringi ni nyingi muno nginya gukira icio rona kai utangihoka ngai no tuike mundu uri ngathoi no shoki understand ate riri ucio rarerira ri ucio rorota ri ucio raria uru wake ate ndaguteithagia ri ena family ateithagia ena cioneki ciake aciarirwo nacio nena maundu mangi maingi muno mamuthiururukirie gukorwo ni muciarairwo na mundu ri ti kuga ate riu gutiri ndu ngiangika beyond family yo yanyu ni kuri na uturo ngi nja wa family yanyu amukire gitumaga mundu au matheno akaririkanwo ti kuteithia kuri ateithetie family yake peke yake ni guteithia kuri ateithetie andu matari nginya a family yake rekei twendane na rekei tutigane na haro citari na njira na mundu understand atiriri ndu ngi understand maundu mangi utangikorwo thiini wa kiratu kiu umenye ni ha kihinyaga mundu muno darekia.